Nja wa nyũmba ĩno ya gũthuthuria mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi nĩkuo bamĩrĩ ya Catherine Nyokabi yaranĩirie na andĩki a mohoro thutha wa kũheo riboti ya maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wake. Na nĩ tuona reke tuge nĩ mũringi mũhũre kĩongo eh, nyondo nĩ mũrenge kũndũ guothe nĩ mũrenge na tũkona ta nginya ta gũitwo nĩ kũringana na ndagĩtarĩ arauga nginya gũitwo nĩ mũite. Alafu ametolewa nywele so yani ni ngumu sana kuelezea. Nyokabi agĩtanywo gũthikwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kerĩ ga kiumia gĩkĩ, bamĩrĩ yake ĩtigĩtwo ĩgĩkinyĩra kĩhoto gĩake kuona nĩ atiga mwana wa mĩaka 6. Ũguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie nĩgetha tũhote kũmenya ũma wa maũndũ na kĩhoto gĩake tũhote gũkĩmenya tondũ twĩna kĩeha kĩnene mũno. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ya gĩkuũ gĩake Evans Karani ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ egũikara rũmande thikũ ingĩ 14 rĩrĩa borithi megũkorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria. So Your Honor, so that I may record all the required statements, also obtain data from Safaricom to connect the accused person and also take the accused person to psychiatrist. Obithaa mũtongoria wa ũtuĩria wa ngero ĩno Jairus Bondo erĩte igoti kũrekereria mwĩkũĩrwo ũyũ kwaya gwĩkĩra mageca ũthuthuria. Mbere ya mũcirithania Oscar Wanyaga gwĩtĩkĩra Karani athiĩ na mbere gũikara rũmande, mwĩkũĩrwo akĩamba kwĩra mũcirithania atue cira ũyũ orĩo nĩguo ambĩrĩrie kũmenyera mũtũrĩre wake wa njera. Mũcirithania Oscar Wanyaga egũcirithanagĩria rũrenda-inĩ rwa ũkinyanĩria nake mwĩkũĩrwo arĩ obici-inĩ ya ũthuthuria mwena wa Juja arangĩrĩtwo nĩ maobithaa a ũtuĩria. Mwĩrĩ wa Nyokabi wonekanire gĩthaka-inĩ mwena wa Ndarugũ mita 150 kuma harĩa ngari ya mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno yakwamĩte ndoro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.